main theme yari kuruta rwimbo ru YouTube no riu ri ndumiriri mutumwa hau awi mutumwa hau awi koguo rwimbo kuruta YouTube it's a no from me. Yes, geithika muno murori witu okuria guothe uratwirorera ori no muthenya ungi twi haha uguo nigetha tukorwo tukirunga 2-3 na otoguo urakiona ndikire ndi wike tukiri na mugeni na tukiri na DPP na nigetha tukorwo tukimenya maundu maiganona na tumenye mugeni ni ukorwo agitumenyithania ni njui no ukorwo ringi we ndumuwi ni ukorwo agikwira we ni we unikiekaga no ni njui andu ingi ni mamuwi na ndimwiri to karanja wa gatwa ni handu na Chuma Moto Media na nyambe njikirie DPP agitugeithia no gutugeithia gutunyitira mugeni witu wa muthenya wa umuthi. Karibu sana we ka wakindu we guikara uguo tuguka kuriwe tugethie. Yes, koguo mwero ndagi kunyita ugeni ringi na ni twagicoka ringi na wakiona muthenya wa umuthi tukiri na njamba ya ruriri ndimwitaga the Kanyarariko hitmaker maso wakwa hitmaker na riu ena rwimbo rungi rukari muno na nikio tukimwethete rurehete thina muno riu twagikiuga reke tukimwethe niguo agitutaririe tondu kwiragwo kaba mwene akiume na nde tugukira tutire tukiihuriria ko ndake ndagikorwo kimugeithia akimwire maritwa make ndioka gutwira magibandika na mothe ori urienda rugi andu arakahora ujurie ritwa riaku uguo tugathie guku kindu tukoragwo ri freedom guku free ni uria mundu ekwenda uria kwenda guku tukona maundu maingi. Kamera yakwa ni riku? Kamera yaku ni ici ithatu koguo no njenjanie mautho kuu guothe uguo mwiroreri nie njitagwo JN gakuhe na ndi muhonoku kana rimwe riu ugithiaga ringi kanua gakora kidogo no ndi muhonoku na ndi muini wa nyimbo cia mataro so generally nyimbo ciakwa ni cia mataro uguo ndigwiciria he undu ungi no unjuririe undu ungi no nyimbo ciakwa ni cia mataro ni hau ni ndatheria ungiageithania na riri ukimageithia ungiambiriria wambe mahutiria gibungo kimwe uthio merite riu we wi mundu ni uriku macewi wakwa tiga kuherithia na wendo uiye munyendi acio makwiraga ndiri mugima mere nduri ona gicugo ngai ndathimira mundu uria nyendete hindi ciothe Jehova kamugitagira anyonia wendo na nie ngamuonia wendo na ndikana kinye andu ni ndiricuku ndagia na mwiri ukangotha ningi ndahinja ugatheka akorwo ndiaga kwanyu thii mukanyire riko ucio wekaine ta JN gakwena ni akoinire nyimbo icio ciothe JN maybe briefly kaira tugithiete muno no utariria andu umite kutoko he mundu waku na hari taria mbere na ni agikeigwa nyimbo ni njega no matariri kuria maybe umite nie ndi wa Murang'a andu itu kuria mumite ni Murang'a kihumo kia andu itu kia mami no magoka magakurira Kiambu na no kuonie tondu magikurira Kiambu ri no kuo mami twa akirituheire na nikuo ndagiciarirwo koguo nie kurerwo gwakwa ni Kiambu no andu aitu ni a Murang'a kurerwo gwaku ni Kiambu no andu kurerwo ni Kiambu kurerwo no andu aitu ni a Murang'a andu anyu ni a Murang'a na haha ukiambiriria kuina ta rwimbo rwa maci waku ri ona ko ndiko ndenda tuthengereo rimwe andu ni makorwo makiuga raina ta muini fulani na ngia maiko makikuhanania nake nginya uria wagi behave gaki kuga we wa Murang'a ni mane gwikira wira atiri we ukiri wa muini ucio teke njuge atiriri ona wetha ici hari ungithie ungiuma haha uthie Uganda ndungiaga mundu ucio murahanithanio nake ringi onawe ndungiaga mundu umwe murahanithanio nake riu no iria ngikorwo atiriri ni uria turahanithanio nake ri ni wa gukundi agacoka wira uria arutaga ri no taguo nie ndutaga tugacoka gukorwo mugambo wake na wakwa ni ciathiete kai igiria na kaundwe so kauga oguo andu maragiciria ri
ungikaigua mundu umwe kana eri kana atatu mauga undu umwe ukamenya undu ucio ringi niguo koguo gwa andu acio ingi maugaga ati ni tuhanaine migambo ri ngakiuga no sawa tondu ndungigicenjia na ndingikirugama ngane tondu niguo maragiciria na niĩ ngabuata ngauga okay ni sawa koguo mureciria koguo ndungikana muni ucio tigo muitha ni John Demethi koguo tingikana we wi wakwa wi wao niĩ ndinauga ndi wao niĩ ndinauga ndi wao no kiria ndauga ni riri ringi andu ni mahananagia migambo kana ringi ugakora nginya sura ona gakora nginya ngobia we nduru wathi ugakora mundu riri nduru wathi ugakora we mwana waku second born ri ahana uyu aha mwana second born waku ri ngiana example na kireria second born waku ahana uyu no eka DNA ri ni yaku ai nwanyita nĩ thibitari no eka DNA ni yaku koguo kumaanisha atiriri mwana ucio no kuhanana mahanaine no thakame ni yau ni yaku tatani ugigakira rucini ukore mwana uhana gwaku ri DNA ni rathoma niwe nono ta munyua cai hamwe ingikora guo ai na tuthindaga nawe ku na tuthindaga nawe na niwe gwakwa no na riri DNA ni raguthoma koguo we itikira no urihe nginya ndagitari njire ndenda gukuria atiriri for example kaida karia waumerire ri andu nimakwiyukire na njira nene muno na magikena makiuga atiriri mundu ugwitwo John Demethi ni tacoka we woireire kaundu kau atia na no wendaga gwatwarithia na mbere andu makuwe na image ta ya John Demethi uguo tondu ngina nyimbo ciaku nyingi ri cikorwo na ka taste kau ka John Demethi first no njuge atiriri first kuringithanio na mundu ta John Demethi kaundu kanini tondu kindu kia mbere gutire kindu kiega to kiringithanio na mundu watigire ngumo njega ndari criminal ndari mundu muru ni mundu twendete nyimbo ciake koguo ri riro raringithanio na mundu to cio ri ona no iguaga kaundu kau gekega ndona mundu ucio ni mundu wari igweta riega ngumo njega koguo mundu ucio ri ona ungitanio nake nginya ha ni ukuigua wina confidence ona kuga ni sawa koguo ni ukenaga muno na ni wakenaga muno gwituika ni ndingirakara no riu ngijitithania na uyu ni tukuranwo kidogo kurarigana uretithanio nau wanyita he mundu ungi ingitanio nake njuge asa hau kidogo rau ni turora no akona sina mbica ni asina no he mundu ungitanio nake uge ni sawa na mundu ucio ri na ni no njuge wini wa Demethi wahiukitio ni andu othe kuma ciana kinya andu agima koguo riria wa at my age watuika ati uretanio na mundu tocio wendetwo ni ciana nginya andu agima ri ni kuonania wina kaundu kega kangiamukirio ni andu koguo we riu hindi no waina ri we no makoretwo hindi mucemaniti na Demethi imwe kwa imwe ni ndiamu ni ndacokire kumumenya wega akua niki gia kuguciriirie ringi gukikorwo gikata kuina take njugaga atiriri for example no gukofie mugambo no ndige gukofia composition tondu composition mugambo ri ni go fake no composition umenye ni kindu kiumaga na thiini koguo ndingihota guikara thi ngofie composition yaku kiria gikaga ni riri composition ile yakwa na yake ringi ciari similar no tio tondu ndungituika mundu fulani ciari similar so koguo gatuika composition ni irahana na kidogo mundu ungi ameigua ri acoka a combine na mugambo akaigua uyu ni fulani fiu wanyita uria kiu kingi haya rwimbo rwaku rwa mbere rwari ruku rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo Masi wakwa Masi na rwimbo rwaku rwa mbere warutire na rugituika hit rwimbo ru ukiruta no expectaga ati ni rugukorwo hit na ni rwimbo rwa mbere na thiri yari riku thiri ni gani kirero ku gerera ngendia matumbĩ tondu ndakirikana wakiendagia matumbĩ ya uguo nie ndikire we ko mamenyanĩire na uyu ona ndu mwendagia ringi riu nie ri nie ndi haha riu ni neurosurgeon ni aje poa sana nikugonge nikugonge
Yari nikugonge. Nikoguo ni ta. Kunura. Ori ndari kiro. Ori ndathi kuri guthaga chumbari uguo ri. Riu rwimbo. Iyo nduthie kihituka. Riu rwimbo ndaruigua. Nake uyu ndirenderia ri. Nayo no ng'ombe. Ndiraigua rwimbo ru imenye ni rwakwa. Ndiraigua rwimbo ru imenye ni rwakwa. Kire ituge maita double. Nwe hega feeding kariri, hega feeding karia ka. Rwimbo rwa kuthakitwo rendi. Riu ndaguthaga ngaigua ta. Ngigukumwira riu ni rwakwa. Na reke ngwire Ni taria mbere ndaruiguire rukihurwo ni gatoni wa mbugu. Ona tigo uguo. Ndathire ramu he kainda ndaumite guku gathiramu. Ngaigua rwimbo rwa njigi hakuhi ndimarugamire nere. Lamu. Ungiahurire thimu nawe. Ni na ni atiriri rwimbo rwaku ruona kinya diaspora ri. Riu nuna we uhana moi. Asa. Hapana. No by the you kana ndiro wathi kundu don't expect ati mundu ucio no ukore rwimbo rwake ku na ni mundu uwi kire kumakegia ni riri rwimbo rwaku ithi ndwarutire guku town no rwi Mumbatha atia no riu ria wi Mumbatha ri ndareciria wi town ona akeciragia uri o Mumbatha riu makoragwo mahingicanite atia No nawe muini ndurezia ni ukinyite Mumbatha. Ako ndire ndarangana rwimbo ni ruthire ri eka wagithaka na Ngai we koguo rwimbo rwaku ni ro receive wega muno na kuma hau ukiruta rungi ruriku ngiruta ihera ria wendo Riu rwa Ngai ndathimira. ihera ria wendo Wi thiaga ta Joramu ruthiaga ati ihera ria wendo tamba hutie masi Masewe wakwa tiga kuherithia na wendo uiye munyendi acio makwiraga ndire mugima mere nduri wona gicuho nirwo mase wakwa na kwina riri muherithagia na wendo ni kina muwi ni nyendaga indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonjai indi gutiri undu ngukiuga kwaga mundu ti kuonja ni kura rukureta ni ndarikite ginya challenge ni tukuwi ona ru rungi rwori uraugire oro uguo ni ndekite challenge no generally by the way ri nyimbo cia gaku ungicithikiriria ni cire vibe yake ni cire vibe kuma rwimbo rwa mbere tondu kuma rwimbo rwa mbere nginya ruria ararutire rwa muico na ciothe cikosi hit na ciothe ni hit reke ngwire ngige kaundu wona we wi haha nduige Ngai mbere mundu mu mangi ndweke agucugurikire we ndutige ona ngituma utuku na muthenya karia ndu igana mokiraga thinacara kana 4 kana 5 na makainuka utuku thaa kenda cia utuku maria no guta kindu kingi no matire maumira na mundu ucio nginya ona karaji no kamukawa na he mundu utatindaga akigiana akigiginyana maundu maingi na ni ariaga na akanyua nduige Ngai mbere wa maundu maku mothe na kwa andu matura me upcoming miaka 20 bathende gutora we upcoming wega na nie njugaga kirathimo kia mundu ri itimenyeka haria kiri no tore ukoraga gakuhi ni ina rwimbo rumwe rwa mase ni rwamenyeka na he ungi ukuina albamu ina nyimbo 10 na atire handu ciikite atia ciguthie we iga Ngai mbere maundu mau mangiri okia gubangire na gwike atia no to guo we na subscribe igana we ndina maginyitie ndorete 70 ri urenda kuga ni kio giaku ni Ngai kio giaku ureciria ni andu igana mekaga maundu maya mwikaga interview naki no matikinyite hau nakora mundu ena subscriber 1000 na tigwituma atetumaga ya postaga content iyo na njega makiria no ndarera kinya ha we iga Ngai mbere maundu mau mangiri riu ri hindi no tutamba guthie he nyimbo ici ingiri hindi no waina masi wakwa ri riu ni ukwambia kuona mawira ni kuhura ngita ni kuhura live muhari wa rua araina mase muhari atwaigwa ngina rwimbo rwake araruigura kwende muhari wa rua muhari ri we ndwaigua atiriri rwimbo rwahituka rukinaga nduthi-ini koguo rwimbo ni ruthire rwiguru no ni ndirio ha matumbi no kumanura no kuwagongea na ni ndire na ru tondu riri nduri ndungika haya rwimbo ni rwakihiti arafu twike atia utige wira uria uraruta to ni wa hiti na nduri urambia kuona mawira na nduri mbeca koguo ni uhorere ihinda ria Ngai rikinye nginya gwike atia rwimbo ni rwagithie wega ona rwakeri ni rwathie wega no muhuko urania kwania nduri naki haha tire
Na rwimbo rũu nĩ wang'ang'anĩte ũkerutĩra kana nĩ gũ-support-wo? Nĩ gũ-support-wo. Ndio ndingĩonire. Mũndũ wa matumbĩ. Tondũ rwimbo rũu ũkĩrora nginya quality nginya ya video. Ndũtherũkie matano. Ndũcurie matatũ maregwo. Ndwacoka mũhuko. Ndũrĩa merĩ hwainĩ. Watigwo na maigana matatũ. Rĩrĩ mweri agĩkwĩra nĩ icuru. Agũra ndekũrĩgũra kĩbaũ. Tondũ twendagia kĩbaũ. Rĩu wakĩona to nĩ rĩkũrara-rĩ. Ndũkendia 10 hũrũ cĩrũ ũgacokia stock ya gũcio. Biacara ya matumbĩ ona nĩ ndutĩte. Mũndũ wĩyũragia ũkeĩta kamũcemanio. Ũkeyũria matumbĩ wĩra nĩ waũ? Matumbĩ nĩ maũ. Nĩ makwa. Mbeca ndendia nũ ũkũrĩa. Ũkarĩa stock. Ingĩ wĩra ta ũcio wa matumbĩ nĩ mwega tondũ ũngĩkĩrarĩra rĩu niĩ ndagĩtiga kacumbari gatigara harĩa kĩrĩa ndarugaga nako. Tondũ rĩrĩ ndũgĩtigie stock ya merĩ. Na sapa ĩrĩa ũrathiĩ kũruga nĩ ya merĩ. He bata ũrĩkũ ũgĩcoke mũhuko ũrute maya merĩ. Na wĩna merĩ harĩa stock. JN rĩu nĩ agĩthiĩ rĩtwa nĩ rĩagĩthiĩ biũ na rwĩmbo nĩ rwagĩthiĩ biũ. Gũgũcoka rĩu gũthiĩ atĩa matumbĩ-inĩ ũkuma atĩa? Rĩu rĩrĩ he handũ Ngai agũkinyagia onawe ũkona we mwene ona gũcoka hau rĩ no wendire no wĩyendeire we mwene tondũ after kũruta rwĩmbo rwa gatatũ rwa Ngai ndathimĩra rĩ tondũ tũtiathire ũru. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wambia gwĩtwo tũcũ tũigana ũna ũguo maũndũ nĩ twambia kwagĩrĩra. Rĩu nĩ rwĩmbo rwa gatatũ. Rwa gatatũ. Ona rwa kerĩ waruta ndũrĩ ndirĩ nĩo Gacingũ na harĩa rwa gatatũ rĩ tũtũ maũndũ twahingũka tũtũ tũhiki ĩkoreirwo maũndũ na tũhiki ũranjĩra we tũtiahingũka rĩu tuothe tũtũ rĩu ũmenye wanahutia gaciringi ũhĩtagwo na mĩena iyo niĩ ngĩendia tũmatumbĩ twakwa. Na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wambirie gũkĩingĩra irabu-inĩ? Ĩni kũingĩra ũguo nĩwe ũyũ ĩni baba ũranyua kĩ? Kamera kĩnuthu gĩkĩ o rĩrĩ kĩigĩrĩrwo rĩ gaka kerũ taira gakorio rwanya ndĩ mũini gakanjĩra sasa JN poa sana karegera haha onawe korwo no we rĩ no ũkĩrege gũtirĩ mũndũ ũngĩ kĩndũ kĩonde gwĩtie ndamũhũthia. No rĩu nĩ hendaga rĩrĩ ũhendaga ũgakorwo wĩ mũndũ ũkenji control kidogo tondũ ũcio nĩ agĩũka ũmũthĩ nĩ hagoka ũngĩ rũciũ nĩ hagoka ũngĩ rũciũ rũngĩ na hena ũngĩ waciarwo ũmũthĩ na matigathira. Exactly matithiraga. Rĩu hĩndĩ ĩno ũrambia gwĩtĩrwo show nĩ kũhũra ngita ndiũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndĩrathiĩ ngahũrĩrwo tondũ ndiũĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo na maũndũ nĩ mathũkaga mũno tondũ rĩu nĩ ũrahũrĩrwo nĩ mũndũ agakũria kũhana atĩa ndĩraiguĩra tũrũmbo twaku na nĩ twega ndĩrenda gũkũhe show Saturday ĩmwe githĩ ndũhũraga ngita ũkamwĩra no nĩ ndĩ mũndũ wakwa akwĩra reke nĩ ngũkũhũrĩra akwĩra nĩ ngũkũhũrĩra we kaĩ nĩ ũgweterera kũhũrĩrwo ũgũtinda hau wetereire kũhũrĩrwo. No rĩu rĩ he maũndũ mangĩ ũngĩambia biacara rĩ nĩ ũthiaga ũranĩte ũhoro wayo ũrĩa ĩbatiĩ gũkũra okorwo nĩ aruti a wĩra ũrenda ũkamongerera okorwo nĩ stock ĩ thĩ ũkongerera. So the same way na industry itũ rĩu ũngĩkorwo ndũĩ kũhũra ngita nĩ wĩikaraga thĩ ũgebundithia ngita ũgebundithia maũndũ ta mau ũguo tondũ tũu tũgathiĩ twagĩrĩire tondũ nĩtuo tũcokaga gũgũthondekera rĩtwa tondũ rĩu rĩ nĩ wakĩhũrĩrwo wauma stage thigũ gũtikĩrĩ na mafans maku biũ ukiuma njoka mageithia magakwĩra aiye no hatũinĩra wega no next time rĩ ta wĩrute gũcuria kagita nona ta wĩrute gũcuria kagita kau nĩgoka wega kaũndũ kau gaga challenge mũno nginya ikabidi wĩikare thĩ rĩu wĩkĩrĩre wĩte kamũcemanio rĩ rĩu ndaugire na niĩ ũguo andũ marenda rĩ ũndũ ũmenye kĩndũ kĩa mbere ũkĩina tiwe wĩinagĩra andũ aya angĩ rĩu no nginya wĩke ũrĩa o marenda tondũ nĩo ma-supporter aku. Rĩu yambindire na niĩ njikare thĩ nĩhinge kũrĩa na kũnyua rĩu haha nĩ wambate kĩrĩma-inĩ haha nĩ kĩrĩma kĩa mĩthabibũ na hĩndĩ ĩyo nĩ rwĩmbo-inĩ rwa gatatũ wĩikare thĩ ndũcurie nyamũ wambie gwĩbundithia ĩyo ũka ici yaingĩra he hothe hau nĩ hothe hau wagwa stage rĩu nĩ ũcio stage rĩu ũreciria atĩ rĩu no ũnjeherie hau ndũngĩehera stage hau ndũngĩrutwo no ina rwĩmbo rwa gatatũ
rũgwĩtua rĩu kĩrĩa ngaindathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo kwambia kuona rĩu mawĩra kamwe tũciringi koguo nĩ tũkũingĩra wega tũrakĩra kũingĩra arabu nĩ arakĩruta wĩra rĩu ndakĩambi kuona haha na harĩa rĩu ndĩrathiũngũka kidogo irabu andũ matigũkũhũthia tondũ nĩ rĩngĩ gũkĩrora appearance makona gaka nĩ kamwana kanini na gatirabatara tũbeca tũingĩ mũno nĩkũ yugire atĩrĩrĩ ngumo ndĩigana mũno rĩu arĩa metagĩrĩra ta rĩu ndetwo rĩ ũkaigua JN gakuhĩ gũkũ ũrĩa ũnjetereire aroria ekũ ndinake haha njikarĩte haha kando aroria ekũ na wĩ hau gacoka ngaigua kauga gakware kaumo haha rĩu magatigwo makĩnjuka no niĩ ndathiĩ kĩ ngumo ndĩigana mwene ũgathiĩ tondũ rĩu rĩ andũ aingĩ ma expectaga rĩrĩ maigua gakuhĩ rĩ ma expectaga rĩngĩ arabu rĩu rĩngĩ makaigua nyĩmbo iria wĩinaga rĩ amenya video-inĩ mũndũ nĩoneke mũnene exactly arabu rwĩmbo rũrĩa ũraina na physical appearance yaku rĩ kidogo itiratwarana rwĩmbo nĩ rũthera nĩ ta rĩrĩ rũthega filter nĩ ta ũyũ rĩu ũyũ agĩtinda kũrĩa gĩchikichiki rĩ coke ũcemanie nake rĩ atirĩ wĩra rĩu andũ nĩmamakaga mona rĩrĩ rĩrĩ ta ũrĩa ta rĩu ndĩraina stage ũguo gacoka ngaigua mũndũ ũradance haha akiuga atĩrĩrĩ gĩka kaigana atĩa gaka kĩrĩa gwĩbatiĩ nĩ rĩrĩ andũ aya matũragĩra makamenya nĩ kũrĩ reality na nĩ kũrĩ kamera na nĩ kũrĩ kamera ta rĩu ũcemanagia na mũndũ agakũrĩa ai kaĩ ũkorwo wĩ mũkuhĩ atĩa nĩ ta rĩrĩ ta rĩu niĩ no tũrĩe na inyuĩ no kaĩ inyuĩ mũkũnora mwĩikaĩ niĩ ndiũĩ nora we na kũrĩa ũrarĩa nginya gũtũkĩra rĩmwe ta mũthwa ai kwĩĩkĩra ndũhorere we nĩkĩ ũrauga we ũguo cigĩrĩrwo aya niĩ rĩ ngũthengia na rĩu twatua kũnora rĩ inyuĩ mũranora ngwĩciria no gwĩciria kũrĩ mĩĩrĩ ĩtarĩ ya gwĩka atĩ ya kũnora rĩu ũkageria kuga atĩa no tokuga ndakiuga rĩu tokorwo nĩ ũrakĩra ndũrakĩnjĩra rĩu ningĩ rĩu waina rĩu ũgũcoka rĩu ingĩ ũine rũrĩkũ ndaina rĩu rĩ ndacokire ngĩruta rĩu rwĩtagwo kanyĩra iriko rĩu kwatha rũkorwo rwĩ rwega mũno ĩni rĩu naruo rĩ ũthiaga atĩa ndagĩa na mwĩrĩ ũkang'otha ningĩ ndahe njogatheka akorwo ndĩaga kwanyu thiĩ imo kanyĩra riko rwaribũra rĩu ruoka rwaribũra ici ingĩ ũcio gakuhĩ rĩu ũcio Naikuru ũcio Naroko ai ũcio Meru ũcio Juja Farm ate Juja Farm kwao Juja Farm ndio ndĩramĩona ta upcoming ingĩmĩranga aya nĩ mũgithi waku wa mbere rĩnjũ twamenyeka ndarĩ kuo ndathiĩte Redmart ĩna haha masto nĩ ndamĩona twathiĩte hau na reke ngwĩre mwene anjũririe atĩrĩrĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru ũrĩhagia atĩa ngĩmwĩra niĩ no ũneire 6 ngiri orakonda mũgũthĩte ona wĩra itakĩkũrĩhia ngĩmwĩra niĩ no ngũthire 6 akĩnjĩra hĩhĩ no handũgĩrĩra na no igua nĩ cigana nĩ 6 akĩnjĩra hĩhĩ no handũgĩrĩra ngĩmũria kwenda atĩa we akĩnjĩra niĩ ndĩ na 4 ngai ũkĩrigwo hĩka enda gũkũnina na mbia ũyũ atĩrĩrĩ nĩwona 4 wĩna 4 nĩguo na nĩ ciaku wĩna 4 ndũrĩhe fare merĩ igana tondũ nĩ kabũnda hau ndikĩrĩ haraihu naho wakinya mũciĩ na mbia cigana wagĩkinya na 3,000 na magana maigana 8 ndumire harĩa bara ithe tigũkĩa kũrakĩa tũingĩre kamũkawa ndũrĩ igana atĩ igana ũkĩrĩ na mbia rĩu wĩna mbia wĩjispoirwo na maigana matatũ rĩu kũu nĩ kwĩjispoira rĩu hĩndĩ ĩyo nginya nĩ wanangĩte mbeca rĩu hĩndĩ ĩyo nginya nĩũrona nginya nĩ ũrathũkangia nginya aciari ndũrarora ndũgathaka na riũa rĩmwe ngiri 4 we aya ũtararĩ nacio thũkia matatũ watigwo na kĩ watigaro na ngiri 35 nginya ithabu rĩũrire 35 tũgũre maĩ ma cuba we ũreciria maĩ ma cuba gĩcagi tũtici andũ tũgũre maĩ ma cuba ũthiũ manyitĩte ũguo nĩguo onakorwo ndũkũgũra ma cuba rĩ ndũgũre gĩbanta gĩa cuba kĩrĩa kĩnene ũthiĩ ũguo wakinya nyũmba na kĩ ũrĩ ona ngiri 3 bado nĩ ngiri 3 ona ngũgĩkĩra credit ndinde ngĩhũra gĩcagi by the way moragia nĩ mwaregire gũthoma
Rĩu no gũthũkũma tũrathũkũma gũkũ taũni. Ana ndĩmerage atĩrĩrĩ. Kĩroko ndĩra ngiri ithatũ. Nginya njũragie ciana cia neighbor. Ĩkai atĩrĩrĩ, ndũmĩrai fee structure ya ciana cianyu. Ngũmũteithia nginya mũkehota. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũrona rĩu we mbeca wĩna cio. Mbia ngiri ithatũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kanyũmba rĩ 22. Koguo menye yani ũtukũ ũmwe ũrathũkũma rent no gatia. Nĩũrĩhĩte rent na ngekĩra token ũgakena. Token ngũgĩkĩrĩra nginya broti. Cia broti. Wakĩrĩ na indo. Wakĩrĩ na indo. Na menye hĩndĩ ĩyo kĩrĩ mũnini na rĩrĩ kĩambĩtie kũhutia kĩndũ. Hĩndĩ ĩyo ndweka atĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kinya confidence ya kwarĩria andũ aya rĩ. Ona kĩ. Nyone gaka ndige. Ngĩrĩ na manana thimũ-inĩ. Erĩki ũranjĩra. Ũyũ gũkũrutĩra nyĩmbo gũte ũgũkweka gũgũ support rĩ. Ndego kũgaidi kana rĩngĩ ndũkuonana na ini ũguo gĩgũteithia rĩngĩ gũkuonera market ĩyo ĩkĩhana na kũkũrĩhia. Ngwĩre, ũtwaraga bunda rũĩ. No ndũmĩnyuithagia maĩ. No teithagia mũndũ. Akinya hau mbere rĩ. Na eke atĩa? Tondũ rĩu rĩ, ndũngĩkĩmũbangĩra nginya kĩrĩa gũthũkũma rĩ. Atĩ ũmuonie ũrĩa arĩkaga nakĩo. Tondũ ta rĩu rĩ, ũrenda ngũre mũtu, no niĩ ndĩrenda mũbuto. Wanyita? Niĩ ũrenda mũtu, no niĩ ndĩrenda ngũre mũbuto. Hakiri icio cierĩ itingĩtwarana. Kĩrĩa wĩkaga nĩ rĩrĩ. Ndũkũgĩa manager tondũ ona andũ aingĩ mahĩti. Ona in fact rwĩmbo rũmwe nĩ rũiganu mũndũ kũgĩa manager. Ara manage kĩ? Iwe mbeca ciaku. Warĩ ũngĩjana nĩguo waitanga we. Gũbangĩra show, kwaria na management ya kĩrabu kĩrĩa kĩragwĩtĩra wĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgĩa manager, no rĩu rĩ, he maũndũ mamwe atangĩgwĩkĩra. Tondũ ta rĩu rĩ, haya, ona nĩ athiĩ, nĩ marie, nĩ arĩhwo, nĩ etie, njĩtagia 100 kana 200 o kĩrĩa njĩtagia, nĩ aneo, nĩ akũrehera. No wamwĩra ciaku nĩ 2, no wamũne. Thĩndũ atigwo na ici. Ona ici nĩ egũgũbangĩra na simu kwako. Egũbangĩra tondũ rĩu rĩ. Manager tu wa gũbangĩra mbeca, manager nĩ wa gũkũrĩhĩria wĩra. Kana no rĩu rĩ, ona ko nĩ egũkũrĩhia. Speak on your behalf. Nĩ agĩthia speak. Ya formality. No after all, generally, kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ rĩrĩ, ũrĩa marĩaria rĩ, niĩ bata wakwa nĩ kĩrĩa mekwaria rĩ, nyone mbia. Koguo at the end of the day, niĩ nĩ mbia ndĩnyita kĩ? Last rĩ, nĩ mbia ndĩrĩnyita. No mbeca ici rĩ, ta rĩu rĩ, no tũkorwo tũtirĩ na microphone. Ũcio nĩ wĩra wa manager kũmenya tũtirĩ microphone. Tũgũre microphone. No ndĩ na t-shirt ndarũku. Na ndingĩthiĩ kũina na t-shirt ndarũku na microphone njerũ. No, priority. Yeni. Bia rĩ ithe tinde nacio. No ndĩ manager andũ makĩiguanaga. Nake. Na hĩndĩ ĩno. Reke ngwĩre mũthuri. Bia itirĩ mũrata. Mbeca. Bana. Na ndũgũtarwo ũrĩa kũrĩa mbeca itirĩ. Mbeca ciaku ndũngĩtarwo ũrĩa gũciũthia. Mbeca itikoragwo mũrata. Mbeca itũmaga mũhĩtanie nginya na aciari aku. No hĩndĩ ĩno nginya ũtambĩtie kũmenyana na ini. Atĩ magakwĩra rĩngĩ tũrĩhagio rĩngĩ atoni yang tondũ ndanakĩmuona nao. Ũtakĩmoretie ũkĩrĩhagio ũũ. Weri. Ũngĩnjĩta interview rĩ na nĩ ũrĩhagia rĩ, ũnjĩtie 5,000. Nake ũyũ nĩ arĩhagia. Anjĩtie 5,000. Inyuothe mwetia mbeca 5,000 ikuo. No rĩu we rĩ, ũrĩhaga nyũmba yaku 2,000. Nake ũyũ rĩ, arĩhaga nyũmba yake 5,000. Nĩ we ũnjĩtĩire icio ona ingĩkwĩra ndirĩ na 5, ndĩ na 3. First of all nĩ ũrĩhĩte rent. Tondũ ndakũna 3 nĩ ũkũrĩha rent ya ici 2. Ũtigwo na kĩ? No tondũ arĩhaga 5 na njĩti 5 rĩ, egũthiĩ arĩhĩte nyũmba. Mathĩna maku rĩ, nĩmo matũmaga wĩcirie kana nĩ ũgũthiĩ wĩra ũcio kana ndũkũthiĩ. Ndũngĩringithania na mũndũ. Rĩu koguo athiaga moja mũno nĩ mathĩna marĩa warĩ namo. Babangĩre mwari. He mũirĩtu ũngĩenda kũnyona hĩndĩ ĩyo we. Rĩu atĩ ũcemania na DJ Sonny M na umure mambo. Ai, na nĩ wakĩrora video ĩno na tũkuo twerũ. Ndaigua ahũrire video na agĩthiĩ kwendia matumbĩ. Ndagũra video na ndacoka matumbĩ-inĩ mũthuri. Wega proper. Rĩu rĩ, nĩ tondũ gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Mwĩtĩo rĩ, ndũgĩkũrĩhĩra mbirũ. Nĩguo? Au nĩ ma. Tondũ ndathiĩ ũũ ngerigwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ndagera handũ tũbanda-inĩ ũguo.
karigu niki atumia mataramenya weka mutoe ni nyinite maci wakwa niki nyu mutarandambura nginya ringi urakora makiambia makuina ngai ndathimira mundu uria nyendete ana araina akinyenda akinjohagira nyanya no ni ndiraigua ngoro ni ramwira atiriri ni ranjira atiriri ndire rwimbo ru ni rwaku eni gacoka ru ngaigua riri kaingira akara tondu ndarigwa atiriri o rwimbo no ndoi muini ru ngaigua ni nginya ni ndiraturwo ni ndiendaga uguo wex madam rwimbo ru ni rwakwa eni nigetha riri unyongerere ona akorwo ni kinyanya age gukenia kana kiwaru riu nyimbo ici ni waina biu tondu ngina Suzana Muguruki ni ndaririkana tambeta gukinya haha kanyira riko ugucoka riu uigirira rungi rwiku taina kanyira riko ri ndainire rungi rwetagwo marua ma karimi gina marua ma karimi wathiaga ngwandika ruru rwetairwa rukinyire karimi ndari koro anjigoro murimo maendi amanyamukiria ndiraina ngitaga maithori ndaririkana riku nene korwo ndi hinya na mathagu ingiombuka njuke twaranirie runiro rwari rwa after kanyira iriko tugithie uguo tugithie tukite rwandikirira nyimbo kiria mbiru nyimbo ya nyingi riu ni gucoka ruta Maci Muguruki Suzana Maci ndangiguruka ani ukwera we na kiria Maci ndangiguruka kaira Suzana ri niguo mwambite mugeka collab na Naite kana collab igukamba riu after Suzana ri tuoka Suzana tahutia Suzana koro ni ndoene ateagara ini ndingiaringiriirie wendo ningiatiganire nake thima akwa kirore ni twaritanirie runiro rwa Suzana Muguruki karukagira boxer thuburia-ini yangi ugatire itheru gakware kahoragia thitima na igiga no nyimbo ciaku ciothe ni ikoci no nginya ihutie wendo niki wendo ko gwikite ti ciothe kanyira iriko ni iri wendo kanyira iriko ni ndemano ni ndemano ndaiga nyingi nyingi ciacio ingĩ nĩ cia wendo ni mweta kuhati break ingĩ nĩ ta gukimwenda biũ gwiciria muturire-ini wa mundu ri kuma riria waciarirwo ona riria wari nathari ugithoma uguo ona mwarimu agithomithia hendi wate ya concentration nayo uragira heka mundu ukiingira primary ningi iyo ndio ni maundu ma nathari ukiingira primary he andu woraga mucii ugitumwo nduka ukamba kugera ha mundu fulani o umuone wiganire wi secondary uguo koguo muturire waku ri nduranagwo na wendo muno anesi ni uri wathe koguo mundu uyu wainire ho uyu waigite Ngai akurathimire tori atiriri mundu eho uyu wake Ngai akirathimire kana ni andu ene wa gati wiroreri ni tugucokereria kahinda gatari tondu ndirakunyita wega muno ndi mwena uyu ucoke uge Ngai wiroreri ni ndirakunyita wega ukamugana thengio muno ndirakunyita wega kuma mwena ucio wa studio ukanji kwaria uru onya ire ndirarigite ga post Facebook ngaria ni rwimbo rukuri hakiri-ini yaku ndagika ino ndira mwiritu hu andikite atiriri Ngai ndathimira mundu uria nyendete hindi ciothe Jehova kamugitagira anyonia wendo na nie ngamuonia wendo na gutikana kinya hindi nie ndiricukwo mundu ucio koguo eho kana composition iyo nigetha yukere niki giko gikira ni hakiri okay compose rwimbo ruu ri niki wagereire through what have you gone through what have you gone through yes what have you kana composition yaku umetaga kuma ko what make okay what reketwarie githungu what drives you in your composition riu ri hindi wambia guka twarie or in fact kuma tha isto kwaria githungu okay go on I'm listening. I'm recording. That's why I'm recording. Riu ri inspiration nyingi ri njukaga kuringana na maundu maria ringi ugereire kana marata kana ma maundu maingi ni to ria ingikara haha toguo turaria ri ndimutirie ri nyandike rwimbo rwitagwo andu eri wanyita matari akiri umwe wa goti kuga ni muri to ni manoto nginya uririkania andu cio ti ati mwina cio no ngairia kumuteithia amen tonani no nani ndageire ona inyu no mwigia maundu to kahora amen we model ona uyu ndari no ni arigia to kahora riu hendaga riri hokaga inspiration yukaga na maundu maria ugeragira ringi o muthenya kana arata aku kana andu aria tu makurigiceirie
Andu gwiciria undu uria munene muno guku thi ni muoyo gikuo gutura gikuo na uhoro wa kwendana undu ucio ni undu utangithema utangikorwo wina wathe maundu macio matatu we ndungithema gutura undu ni wagiciarirwo ndungithema gukua undu mundu muciare no nginya akue na mundu uratura no nginya endane no nginya ende kana ni kindu o rienda kiria urienda taru he kiria mundu urienda taru he mundu riri utendaga kuona wiki no ngari ikihituka uguo ona ikunene yakwira yo ni muthemba uriku tondu niyo endete wanyita taru ri we ukirekondi ri he microphone iria ui niyo njega tondu ni umiendete na ni ugaga ungikinyia hoti hau ri no wende microphone iyo no to ria tani njugaga atiriri nyone kihiki kiega kina tatu kieru ai gitige we nuna kieru chua tuhe hau nuna kieru chua kieru gico na tatu haha kana haha ajana magithikira hau eke nguire kababu nje karimu koguo we ahiki nie ndirauga ahiki ni gutabara thabari ndio rugamire haha nie ndauga atiriri kihiki nie ndirauga ahiki gitungu kieru kina tatu haha kana haha uguo haha itigana kuu kana haha uguo nie ndauga haha aria mangi na akorwo na tatu haha acoke ongerera ki haha ona haha uguo mekaga ati ona haha muno na ndakorwo na gatego na ni makuheaga thayo kuria uguo tondu nio makiko makihurite kuria ujei ati mahe ni nie ndimaimaga no maimaga thayo ga mutigo kenyima thayo muri ingi ni nie ndimwagithie muri ingi ndie ndiki tondu riu ri Adamu ri Adamu obiro Adamu yari Adam na Hawa wengi na Hawa ni ya wengi Daudi tugerirwo Adamu na huyu ni riu ni Adamu na Hawa riu ri tutietetie muno tutiorete bara iyo ni murande au ni ngucoka njoke riu ni wakiina Suzana na wakiina na mwakika mugeka collab ni na 90k kamso na we guthii atia collab iguthii wega piu nduye we nawe okire gwika atiriri yokire kurifura riu nyimbo ici ingi ciakwa yoka kiria gikaga ni riri waruta rwimbo rwega rukuongagirira kamairĩnji kidogo waruta rwimbo rwega no wa approach gwika collab ethothe turi aini na apart from gukorwo ni tuinaga Iteke ni murata wakwa uria murata ati ona wini ungithira ni murata no turutithanie undu ungi no tuige biashara na turute wira so apart from wini ni murata wakwa personally tahutia collab mwarutire ndahura thimu ino no tukui gakuhi uhurire wairimu umwire nie no ndimwendete umwire nie no ndimwendete ini wendo ni taki watuma na itia hinya riu ati wi umie wa maitu wi umie no ari gwitikira kabisa iru very nice niruo ru ni wakiina tutana kinya ndikahe na rungi gatagati wa ruru rehete thina ru ni ruriku hai na rungi ona he rwimbo twakairitu riri gikera gakinjira atiriri nigeguka mucii gakinjira ni gagacera gwitu ni ucio mucii ihenya mamu mutiuke ndina mugeni yacio moka mami sisters yakwa icio hau ndamira mutihorere rucio nyago mathini agukeka oro ndaciarire njamba kuruhia muthenya ukari goke gakware ri twethamba andu othe nie nginya ndi ndethamba na mai mahehu meni ndihutagi mai mahehu we botha weekend itakinyite tukagie guoya
atiga guoya nĩ wautwo nĩ maĩ mahiũ mũkuruguthu ũyũ we Eso wana huko githura gwĩtagwo cũcũ wa nyoksi anjĩrire wende thambara maĩ mahiũ ndakagĩe guoya ndakwĩra ũngĩhutio nĩ maĩ mahiũ mũkuruguthu ũyũ wana haha thutha ũndũrũme waku ũthiragĩra hau nĩiguaga acute angle ũikaraga ũũ nĩ wĩkũnjaga ũguo ũgũka ici rĩu rĩ niĩ ngĩthamba gatiũkire garagĩũka kĩndũ thaa 8 ĩyo 7 kũhũra thimũ bebuko nakuja ina nuthu bado nakuja nakuja kamera I'm coming 7:40 bado nakuja hata niko kwa gari 8 rĩ gakware kabia kuga ati anga niguo mamua wake ranga kanyite mwananga mambe maruge cabaci angaki na ndukariganirwo haha nĩ ndĩthambire na to gwĩthamba na maĩ mahehu na toe na gũtirĩ kĩndũ kĩnduraga ta gwĩthamba au ũrariaria rĩ tondũ andũ aingĩ mũno manatĩre ona nĩwoneka tũmaĩ mũtirĩ ndũ na to gwĩthamba he mũrata wakwa warugĩte irio nginya ndĩkande to gwĩthamba etagwo Coast ndakĩrugire nĩ ageteire kairĩtu agĩkiruga irio ciarenda samataki we ũreciria ũtuĩte nginya mahuti ũkahata nja nginya erete nginya ngui cihingĩrwo kĩrĩa kĩangenire atĩ ndahotire kũrĩa irio ici rĩu ithuĩ twarĩire ngagũra nginya ndawa ya nyenje itikanjambie ngaspray ũguo nginya ngui cia itũra ikahingĩrwo itigoke gũkũga kaniũrũ gatigũka gakware na rĩu nĩ rũgano rwa matirwĩmbo kaingĩ rĩu nĩ rwa matonire njũĩ kũhandĩkaga ũguo maita ta rũhutie rũmbo rũu Wanjĩra nĩ ũgũka maitũ njoke ũgire ithano na kĩhang'ahang'o rĩa mũgeni kwamũkĩrwo mwarĩ wa maitũ ahĩa gũgua gacura metereire kuona ũrĩa ndatũire ndĩmerĩire ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũra togetha na ihingĩrwo na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihe rũkũngũ na ndũigana gũko kĩnjonorithia gakware rĩu nĩ ũrabiru mũno kĩrĩa kĩnduraga nĩ gwĩthamba na to gwĩthamba gatagatĩ ka wiki mũndũrũme ũrethamba maita merĩ wiki koretha mũthuri koretha mũthuri rĩ na he rwĩmbo rĩrĩ rũrũ baby nĩtwendane tiga kuga ndĩ mũnini we nĩtwendane ona ndanyiha wendo ngũkũhe ũiganie ugage narĩ korwo wamenyire tene ũcio kairĩtu gakeni werũ nĩ wangiri no mwĩtĩo karĩ naguo nĩ ta wa acuci ndiũĩ ngũgeka atĩa kanjĩtĩkĩre hihi ndĩkonie wendo kariganĩrwo wanjini baby nĩtwendane tiga kuga ndĩ mũnini we nĩtwendane ona ndanyiha wendo ngũkũhe ũiganie ugage narĩ korwo wamenyire ũcio mwĩroreri ũngĩenda kuona nyĩmbo ici ciothe thiĩ harĩa YouTube ya mũndũ ũĩkaine ta JN Gakuhĩ ndĩrakũra hit after hit after hit after hit gũtirĩ rwĩmbo amiciga gũtirĩ rwĩmbo amicaga na nĩ njũĩ na no rĩu Chupa Moto nĩ gũthiĩte ũguo mwanake ararĩ akuĩ kwa abduct ũyũ tanamba kũingĩra hau rĩ hau nĩ tũkũingĩra rĩu nĩ wakĩina gũkũ irabu-inĩ nĩ wakĩhitie ahiki nĩ waya na twanona twahiki ahiki atũngu koguo nĩ cigũkwanda mabiũ wega biũ rĩu cigũkĩaga nĩkĩ nawe ũkũmamũkĩria atĩa mwanake nĩ mũtana nĩ mũtana ũyũ reke ngwĩre niĩ ona mami nĩoĩ gũtirĩ mwanake mwega ta niĩ ona andũ aya nĩ manjũĩ tondũ niĩ ndikĩrĩ maũndũ maingĩ no rĩu rĩ ndĩngĩgĩitwo ndĩhoĩ ningĩ wainĩra andũ manyue na nĩyo ĩrakũra mũciĩ na ningĩ ndũngĩkĩinĩra no kĩndũ bani niĩ ndinyuaga njohi by the way niĩ ndinyuaga njohi na ndanona-inĩ ingĩ ona kũina mainaga nao matimĩturumaga tũkoragwo atĩ tũraina irabu no andũ aingĩ nĩ meciragia atĩrĩrĩ atĩ tondũ nĩ ũinaga kĩrabu no nginya ũkorwo nĩ ũnyuaga niĩ ndinyuaga njohi maita maingĩ niĩ ndikaraga kĩrabu thĩ tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩndũ kĩmwe kĩrabu niĩ thiaga kĩrabu
tondu first nikuo kwina andu aingĩ aria manyendete. Secondly thiaku tondu ni wira na niĩ no ta ũrĩa ũhingaga wĩra waku ndũthiaga shughuli ingĩ kũinũka wĩinũkaga no ũkorirwo na kaũndũ kangĩ important. Koguo niĩ rĩrĩa ndarĩkia kũina ndageithia mafans akwa tondũ ndingĩkĩmatiga ũguo na nĩ niĩ ndĩmaigĩte kũu nginya ithaa rĩu nginya no makĩrutaga kĩndũ hau mũno na twacemania mũkanjikagia kĩndũ kwa thaa ici gũtikaire wega na nĩ aramenya ũrĩa ekaga nĩoĩ rĩu niĩ nĩ ndĩkie ngeithie macambĩki makwa ũrĩa wĩna kĩndũ ane njoke niĩ ngacomoka ngathiĩ na ngauma kũu ndĩna ngoro theru mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ndakenia andũ arĩa manyendete nao nĩ makena nĩ niĩ koguo ona ingĩkameta handũ hangĩ no magoka no ũrĩa ũranjĩra ũnyuaga kĩ ĩni ngĩnyuaga ũrĩa arakũria Del Monte hehu thota reta baridi thota muhehu biũ no ndũkane gĩcitũ nĩ njathimũre nyumĩre yone gathota kahehu niĩ nyue gathota gakwa nyumĩre tondũ niĩ kĩrabu ngĩthiĩ thiaga na muoroto ũmwe atĩ ndĩ wĩra gũkenia andũ arĩa manyendete na kuona mbeca ciakwa nĩgetha ndikahoe. Na hau naho nĩho ngwendaga gũka tondũ twanona rĩngĩ aini aingĩ rĩngĩ maragĩthiĩ tondũ mũndũ nĩ ambia kũnyita na mbeca ici kwanja cia kũnyita na ihenya ona hĩndĩ anyita mbeca agatia gatũ spoil ta kĩndũ kĩngĩ ũndũ ndĩmũĩ mũndũ akurĩra soda arenda ũthibanĩrie Sprite na Fanta rĩu Friday nĩwe waikagĩria rebi mbeca igũrũ we ũrakora arenda atĩ ũthibanĩrie Sprite na Fanta atĩrĩrĩ ũyũ nginya Friday ĩyo rĩ aikagia mbia ũguo akĩmeraga atĩrĩrĩ atĩ rũciũ rĩ mũndũ mĩre CV atĩ akũreha ambassador wa gũtwara andũ US woi rĩu nĩ gũka mũndũ makũrĩa tũtiugĩte matigagwo kũrĩa inyuĩ hau nĩ gũka mũndũ kene ta njĩra ndinagweta kũrĩa twarĩ no CV nĩ ciatũmirwo mũno gwaku hau nĩho ngũkaga ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ we nĩ atiogeragia tondũ twana ndĩngĩmakia andũ aingĩ kwanja ma celebrity wathiĩ kũhutia ũguo tũbeca arabu no menya nĩgetha maintain nginya kĩrathi rĩ ũgakorwo nĩ ũrahũthĩra mbeca ũru yani kĩrĩa othe ũrona nĩgetha ũikare na standard rĩngĩ cia maica marĩa andũ maragĩkuona no menya andũ matuonaga haha mageciria tũkorwo twĩ mamilionea moru mũno kwatha hau mũno rĩu hau nĩgetha maintain rĩ nĩkĩ wĩkaga nĩgetha ndũkanagĩkinya handũ rĩngĩ gũkanagĩcangithĩrio taini ĩngĩ tũkĩonete first gũcangithĩrio ona ũngĩkorwo to kũina wĩinaga nĩ ũndũ ũngĩ wĩkaga tarĩu for example he mũndũ wendagia mboga athũkũmaga 20,000 na he mũini athũkũmaga 20,000 andũ erĩ nĩ maiganaine no ũrĩa ũyũ wa mboga rĩ atoĩkaine ũyũ nĩwe ũĩkaine no andũ aingĩ nĩ meciragia wĩ mũini gĩtonga ũyũ wa mboga angĩrwara rĩ nĩ ahũthithagĩrio andũ matarĩ na makoro na matarĩ na maũndũ maingĩ no ũyũ mũini rĩ andũ nĩ monaga kararĩ na mbia karĩ kũhũthĩra arahũthĩrire ũru ti kũhũthĩra ũru harĩa hakaga nĩ rĩrĩ ũyũ akĩona twendi no ũyũ akĩona twendi mũini mahũthĩro rĩ matiiganaine o ũrĩa ũyũ arĩhaga nyũmba rĩngĩ noguo ũyũ arĩhaga no rĩrĩa ũyũ arwara rĩ ahũthĩrĩrio rĩ andũ nĩ mahiũkaga kũmũcambia nĩ gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondũ limelight-inĩ andũ aingĩ nĩ mamũĩ no ndũ nĩ ũkoraga rĩngĩ taini aingĩ meigaga maica maigũrũ rĩu ĩyo nĩ case ĩngĩ different tondũ for example ndũngĩina rwĩmbo rũmwe wĩ gĩcagi ũcoke ũke taũni wethe 2 bedroom nĩ ũkũhurũkĩrĩra mũthuri aya ũkũhurũkĩrĩra rĩu kĩrĩa ngwĩciria kĩrĩa kĩmboaga andũ nĩ kĩndũ ta kĩu rĩngĩ ũgakora arabu nginya nĩ areganaga mũno kuonania makari gũkũ reke ngwĩre niĩ nani kĩndũ itageka niĩ ndibĩkaga mũtũrĩre wakwa gakari gakwa nĩ wakona karĩa nĩko karĩa nĩwona kau o ũguo kaigana niĩ ĩyo nĩyo yakwa niĩ ndũkũnde Range Rover tũthiĩ nayo Nyĩrĩ remwo nĩ gwĩkĩra maguta ĩkahorere bara nĩwona karĩa ndagekĩra 3 twĩ Nyĩrĩ na tũgacoka koguo niĩ karĩa rĩ niĩ nĩmenyaga budget yakwa nĩ ya ngiri cigana nĩ 3 wehũra ciaku 17 ndirĩ na rwaku niĩ wehũra kũrĩa niĩ njikaraga rĩ ũrĩa ndĩhaga rĩ na ũrĩa wĩ ũrĩhaga rĩ no ũndũ merĩ different no mũndũ nĩ ethukagia akaigua rĩrĩ ino hote
nyine haria nginyite ri akuringana no wira uria ni ndirona ri no hote kuriha nyumba ya 15 kana ya 20 kana ya 30 koguo mundu ni ethimaga ngeji yake ukaigua ati ingiriha 10 ndikuhuma kana ingiriha 20 ndikuhuma tondu mapato maku ri ni maratwarana naki na uria ungihota kuriha ki koguo riu we kuigirira maica mau mangi manja niki ni kwenda gwaku na kwihinyiriria gwaku tondu riu umenye ni uri struggleaga nginya kuria nigetha wiganie mbia cia rent na ni hendaga at least ugakorwo na reke ngwire he kindu nie njui gitagwo nature no ungikorwo wi mundu utari mwiitangi ungikagea thina makani ugateithio Ngai ni agutetera ni agagutetera nature ni igakwariria no teithio no ungikorwo wi mundu wa gufiki ndimenya hani atia guthiaga no ni ugakoraga ona wa post ukona andu mena to excuse tuingi muno ni marauga uyu nake ri ai aca uyu tutigwikira uyu acanga kiki no ni njui angikorwo wi mundu genuine na ni ikara kuringana na standard yaku ndakwira na mana ma Ngai no agagutetera no ngigakorwo wi hatikaini Ngai ni agaguteithia mani ndiuga no hunjie no angenia muno ndaigua reke ngwire tombo no wa mundu uria muhananagio nake reke ngwire no igua wise words kongosity rona ndingi kana ni mani na ndiuga kai mutingiura kai no rejie no ko wigite ku tondu kaingi twina riu uyu rira ni kurega utari wakwa na ni hake ni ndungigithaithira mundu so nie morire ni undu wa kurega utari wakwa na ni sawa sawa ni athie we witindike we no witwo wariria andu mundu muko no onya aini no ta andu ago tuikira rwimbo-ini ruru kwanja ruhiuhitie kiria ruhiuhitie ngwatiro ruru urarutire mukiri na nginya nguo cirakionekana ni rwimbo rwa utuire ni iria kwanja thirikari no yeho itagikiendete muno ni ati ureciririe ukiruta rwimbo ruu tamba uruhutie na rwimbo ruu by the way ni ruhithanie ruti rwimbo guthikiriria rita rimwe umenye ni ki rurauga rwikaga atiriri ngiruina ri ni ndiraruinire rwi rwa nyumba itu ruretwo nyumba thai koguo ri nie ngiina ri ni ndiramenyaga mundu uria rurakinyira ri ni mundu wa ruriri rwakwa mundu wa house ni mundu wa ruthiomi ni mundu uraigua ruthiomi ruru ndiraria koguo ri ni mundu ungihota gwitaurira na igua uria rwimbo ruu rurauga athuri ukai atumia ukai mbeu njithi mutigatigo ona inyui ciana ugiririai thai Ngai wa Kirinyaga oyai moko ngemi-ini ciugwo thai Ngai wa Kirinyaga na ni egutuigua tucokerie mwago witu tukene ta mbere ruri ni rwa ruriri rwitu na njugaga gutire mundu ukoragwo na uhoro wake eigire uhoro ni Ngai uheanaga mwene nyaga uheanaga koguo undu uria wekirwo thiini waku ugutherukaga uguo koguo no nginya urute no ta urutite taru nyungu igunike igitheruka ku thiini riu ukona mbara nene muno ya mai magitheruka uguo makihuranaga na kiria kirarugwo okorwo ni nduma kuri imwe iraruga iki cokaga thi kana ki maundu ta mau ko ni githeri kwi mboco iraruga na mbembe igicokaga thi no riria wa mikunura indo ici ka relax the same way na muini kana mundu wina uhoro thiini wake itangiruta uhoro ucio guku thiini ni gukona haro nyingi muno meciria-ini ndiraigua gukiririmbuka ngoro yakwa ni ndiraigua ndiri njiganiru ona mwiri wakwa nduri sawa no riria ndamiheana ndaigua relax na handu ho giture na haranio ciana thiini cia hakiri na kiri ukarekereria nduheane kiria uhetwo u relax rwimbo ruru ri warwandikire ri rwimbo ruru ri ingihota gukwira ati exact muthenya uria ndarwandikire no ni ati ni ndumiriri yokire na ngigua ndumiriri iyo ri in fact ni ngirwandika ri kwari tene kogo tige period ini giki tige period giki usimuze mulima nini ino ni riri ni tene no ukaigua he kaundu karakwira riri rwimbo ruru ritarwandike na ngandika ngigua message ni ndimiandikaga thi kamiandika handu ona ya kundeithia thaa ici
nikandeithia baadaye tondu riu he handu thio kahituka mabuku-ini ukahituka ibuku-ini riaku ria rwimbo uguo ukahituka ukaigua riri rwimbo ruru ri kuringana na uria kuhana thaa ici ri ni gwika atia no rwike atia no rwaririe andu kuria kwaririe andu ni ndirenda rurie ni ndirenda rwaririe andu tondu riri ona tuge miaka ingi 3 iguka thaa ici nyimbo iria nyandikite ni nyingi muno na he rwimbo ingithi njagure njigue rutiratwarana na uria kuhana thaa ici no rukinina miaka 3 na nona ndarwandikite miaka 3 before rukinina miaka 3 ni rukaria miaka uria gugakorwo gugithie na mbere haha koguo icio ni ndumiriri tu heagwo gaciandika ugoka gucika atia guciheana ihinda riria riagirire no taguo ndiraheirwo ru ndoka ndirarurekia ihinda riria riagirire rwimbo ruru rwaku ri he verse imwe andu marauga verse icio ri he mundu fulani urongoreirie tondu ngina ungirora ngina graphics ya rwimbo ruru hii no twire ni mundu fulani ukirongoreirie rwimbo kana it's a general song rwimbo ruru ni general no wendire reke ngwire mutaurire wa andu ni very different kifungo kia mbere ingikuhutiria ri kana uruthikiririe ri kana uruone handu ri uria we ugutaura tiguo we gutaura uyu atauraga akaigua ni irumi no uyu utauraga ukaigua ni thayo koguo inyuĩ ri mutingitwarana ugacoka ugakora we ukigua ni thayo no araigua ni irumi ri nie kiria ndainaga ri ona hatire thayo na irumi mwerekera wakwa wari ungi koguo o mundu he uria ekaga atia no he mundu ringi urataura akaigua ni ararumwo no riu andu makiria wa eri no magikorwo magitaukwo ni kaundu kamwe JN gitumi ni riri ni muonaga ngari yahituka uguo mukerana iyo ri iyo no anga Prado kwirana muri atano no anga Prado ri ti kumaanisha ni Prado he mundu ungi umwe akamwira ihi yamuyo ni V8 na igakorwo niyo koguo inyuĩ muri atano ri ti kumaanisha tondu ni mukugite ihana Prado ni niguo kuri tiguo kuri wanyita andu ingi no mataure undu no he umwe ugitaura uria kuri no aya 500 ri mataura uria gutari na ti kumaanisha tondu muri ingi we correct na gitumi gia kuina nyimbo ici cina ndumiriri hithe niki gitumi ni riri ona nie ndiwe ni hithe ndiri na ndumiriri hithe kiria ndarikia niguo gucoka kunuti riri ari marwimbo ruu ri anga he rwina kindu ona ndathikiririo ngaigua rwimbo ruu he kaundu ona nie ndiwe tondu we mwenyewe ukiruta ri we ndukoragwo ui kiria uraheana no riria waheana andu mamukiria niguo cokaga kunuti baadaye na rwimbo ruu ri ni ta uria riri korwo muini ni amenyaga rwimbo ruu ndirarekia tihiti ndagirekia wanyita turekagia rwamukirio ni andu kuringana na woni wao tondu korwo ni kurio ingirekagia rwimbo rugituka hwaini rwina views million no turekagia tu kiria we urenda ku deliver gikinyire andu gigacoka gikaga gukinyira andu na uria we uku expectaga na he hindi urekagio kauga ruru ri kindumiriri ino tu imakinyire ikamakinyira na njira ingi nginya yote gwikaga atia na utekwirigiri now turi o rwimbo-ini ruru ni turonire ona thiku ta igiri uguo na ndigoci ni thiku imwe hetuku ni urandikire post yaria no uragikiuga ati thutha waku kurekereria rwimbo ruru ni uranjiri gukorwo ugitumwo ni ta threat kuma wabici cia iguru hihi no tutaririe rwimbo warutire ri na wahurirwo maybe tari uguo rwimbo ruu rumire muthenya wa Wednesday na ndahurirwo Wednesday utuku anira hau nigetha andu maigue ndahurirwo Wednesday utuku no rira guthie muno tondu riri so far uhoro ucio ni wambirie ukihorera nikio itarenda kuthegeia uhoro utambite gwika atia utambite kungora ati ni wangora riu nginya ni wakinya riu ati niri ate nguo ni ukumenya ni wakuhurira ugikirigwo tondu ringi ndungikihurirwo ni mundu oro uguo no ngihurira wi mundu oro uguo unjire umite
wetagwo fulani ri ni ngwiciri no njamba yana guku gicagi no ni ndamenyire no ngiuga ndiko expose tondu ninge ndungike expose kindu oro uguo tondu first of all no nginya confirm kana niguo confirm kana mundu ucio watumana niwe uguo ndungi expose maundu mangi ati uge tu ndahurirwo thimu ni fulani niwe ucio asa no nginya ugeka ati riu riria ukuigua riu ni ri ate nguo riu bio ndio no ukiuge fulani na fulani ri ni marandu arona nona na ndire mukeni yes riu argument yari ndumiriri yari iriku argument ya uri ni ufute rwimbo kana ni wikete ona muno ndumiriri yake yari iriku ndumiriri yari ri rwimbo ri maruga he kibungo kirathukiria mundu ritwa no ni ngiandika rwimbo ru ri generally rwimbo gutire handu ngwetete mundu tondu na nie ndikire mugi gutire handu ngwetete mundu koguo ndirenda ndumiriri ino ri no iguo ni mundu o wothe onawe na ndukauge he mundu wathukirio ritwa kana warumwo no ta uria ngwirire ri o mundu emutaurire wake riu ngwiciria aria mataurire acio ri mataurire uria gutari na ni hokeire ki nishanio riu agikwira uguo hena kiria hatari mendaga wiki atia main theme yari kuruta rwimbo ru YouTube no riu ri ndumiriri mutumwa hau awi koguo rwimbo kuruta YouTube it's a no from me koguo rwimbo ruraruta asa rwimbo ru kuno rurathio wega nie ndingiruta rwimbo YouTube asa no mwethire njira cianyu murute no nie ndingiruta rwimbo YouTube mangiruta na njira ciao no ukinyire kihoto tondu we ni wakiuga hatikire mundu ukirongora nie no nginyire kihoto giakwa tondu ndigwetete mundu na hatire mundu ndarongoreirie rwimbo ru ni rwa urumwe wa ruriri ritu uguo ngindutira ri no nyende gukinyira nginya menye gitumi gia kurutwo angikorwo ndakinyira ni nguona gitumi kihoto kiiganu nie ni nguga ni sawa no angikorwo hatire rwimbo rwa rutikarutwo no nigetha urute twambe tubuate tuone ni ma ati ni ngirite mihaka fulani no akondikirite rwimbo rwakwa ruikare ni uri wina rwimbo rungi ta ru ugatuma wikore handu ta hau asa ndiraina rwimbo rungi ta ru ni rwo rurari rwa mbere na ni ubangite kuina nyimbo ringi ta icio kana ringi kana hena irio ukiandikira ta icio aru turorete gitiribo gia siasa reke ngwire njidire wa mwena umwe tabanga nie ndumiriri yoka ni kurekereria o iria goka karekereria no na nitanarekia ri ni nyambaga kumiikarira thi ngeyuria na ngathikiriria ngaigua haha ri ni ngukorwo hiteirie mwena muna kana ni ngukorwo ngirite mihaka ya andu ana asa karekia oguo ri nyimbo ngumunegereria nyimbo tukuonanga wikirite uguo nyimbo ta icio nguririkana ari taru wathani-ini wa mundu wari ho ri taru nyimbo ta icio ona in fact andu ni manyitagwo muno nyimbo moinaga mukanyitwo ndona nduragora guoya kakwi mundu ukuane kakwanja na maundu maya marathi na mbere guku bururi-ini ri niona maundu macio kamubatie kumainira ugi criticize thirikari atiriri reka nigo kiugaga atiriri ni ukaneana tarata iria waheirwo uroro kana wanarutithia wira akorwo nduri warutithia umenya gutire igai na ni ugacirithio ni undu wayo ni ndingiheo ndumiriri njage kurekia ngacirithirio kuria na tareke ngwire gikuo kia mundu wakura ri na kia mundu wakuthwo ni nduthi ri ciothe ni ikuo koguo ri aiko Ngai abangite wakwira bara akwira no ngitura nyumba toro no kouma ugithie bata ngari yume ona kuu igukore kuu akwamburira kioro koguo JN no guthii na mbere kurekereria nyimbo ta icio tociete controversial ke njuge to nginya no ndumiriri tewe ngiuka ni ndingikara nayo no nginya ndimirute ndimihe andu akwa mathikiriria na tondu mundu ni akire kioneki rio kioneki giaku uini-ini riu thaa ici ni kiriku kioneki giakwa ni kimwe kuina ngathikiririo na ngahe andu ndumiriri njega
cingĩmaguna ngamakania kana nĩ cia mũciĩ kana nĩ cia rũrĩrĩ kana nĩ cia bũrũri ndũmĩrĩri o yothe njega ĩngĩguna mũndũ yaheo ngamahe magathikĩrĩria ĩgune arĩa ĩkũguna yaguna ciana yaguna mbeũ njĩthĩ atumia athuri othe mateithĩka gĩkeno gĩakwa na tondũ we ũkĩrĩ o gũkũ Kenya na ũkĩrĩ o Mũkenya rĩ no kĩrĩ na uge waku no kĩrĩ na uge waku rĩ rĩngĩ wakĩrora maũndũ ta maya maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ wa thirikari wakĩrora na wakĩrora Kenya ingĩ ti akenu rĩ nĩ ũrĩ weciria gũkorwo rĩngĩ ũkĩina rwĩmbo ta rũu rwa gũkiuga ũrĩa raia marakĩigua atĩrĩrĩ wambĩrĩria na kuga ndĩ Mũkenya koguo rĩ ingĩigua kaũndũ karanditũhĩra na nĩ kararitũhĩra andũ aingĩ ndingĩaga gũkandĩka na angĩkorwo no gakorwo na solution rĩ solution ĩyo nĩ batiĩ ndĩmĩandĩke handũ ũguo na tondũ ndirĩ na namba ya o mũndũ ndĩmũ-forwardĩre solution ĩno niĩ nĩ ndĩmĩandĩke ĩ rwĩmbo ndĩmekĩrĩre YouTube maigue maigua rĩ hĩndĩ ĩyo ingĩkorwo na nyingĩkorwo ngĩmenya atĩ Friday nĩ gũkaura ndirĩ na namba ya o mũndũ no ndĩna mate ingĩruta rwĩmbo rwa kuga Friday nĩ gũkaura ndĩrwĩkĩre YouTube nĩ rũkũiguo nĩ andũ aingĩ mũno na ndũmĩrĩri ĩhunje koguo rĩ nyingĩigua ndũmĩrĩri ngũmĩandĩka ndĩmĩkĩre rwĩmbo-inĩ ndĩmere tondũ ndĩ Mũkenya na no nyende gũteithia Akenya wenzangu. Wow, thank you very much. Rĩu koguo we ndũrakĩgũra guoya na rwĩmbo ndũraruta ai jamba rũrĩrĩ na mũgithi no ũrakĩrigithia rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na tũthiĩ to DBB ndĩkaga wĩna kĩũria kĩngĩ ha kĩũria rĩ ona hatirĩ bata wa kũmũria tondũ ndahikanĩtie mwamenya atĩa araigua kĩinĩire maci wake gũkũ na akiuga atĩ atakamũhũthia atĩ ũrĩa nĩ mũramba ũrĩa akĩrĩ wene akĩrĩ wene no tũgĩkire nake mũndũ ũrĩa endete rĩu koguo rĩ show no ũragũtha kũrĩa ũguo wega tarĩu ĩno itakĩũĩ mũgwĩkĩra rĩ na Saturday no gakorwo haha Chivas ya Kamakis akĩrĩho gakorwo mũthenya wa Saturday no ya mweri 23 December nĩ njihũru booking ka andũ no mekĩte na ũmatarĩrie nginya ũrĩa ũkĩbukagwo December ciothe ngwĩciria thaa ici nĩ mbuke no after December nĩ rĩu tũtigũgĩtigĩra wĩra December kwĩna after kwĩna January kwĩna 2025 December ũbukĩtwo gũthe nginya Monday mũndũ ũngĩenda gũgwĩta ũhiki wa Monday na ti Monday nginya ndũĩ mũndũ ũrĩa wete kĩrabu gĩake kĩinwo Monday tiga Monday Tuesday kĩroko tũragwa kũu na tũhe andũ rwĩmbo wakĩima andũ rwĩmbo atĩa na no kĩrabu ina kangĩ ona ũngĩtwarwo acio nĩ reke ngwĩre ndiona ũngĩnjĩta kanitha ngũhũrithia kĩgoco tondũ ngwĩrire kĩndũ kĩa mbere ndithiaga kĩrabu nĩ gũkorwo ndĩ mwaganu thiaga kĩrabu nĩ gũkorwo nĩguo wĩra ũrĩa nĩ ithũkũma ũcio hau nĩho ithũkũmĩro rĩakwa rĩkoragwo nĩ kuonania ũngĩnyonia handũ hangĩ ingĩruta o ciringi na njĩra ya kũina tondũ niĩ nĩ kũina ngĩinaga nĩ ngũka ũguo ngĩnjĩta kĩrabu ũnjĩre kanitha mwĩna kĩgoco niĩ nĩ gũtongoria kĩgoco ona kanitha ndũĩ no mũthenya ũmwe no makiuga marenda kũina mũgithi atĩ ona no kaĩ mainaga kũ ũka ici kaĩ mainaga kũ no maiga mũndũ matirenda kũinĩra kũrĩa kĩrĩa ndũĩ arĩa magĩthiĩ na kanitha no magĩthiaga ona in fact andũ arĩa kwĩre nyĩmbo citũ rĩ andũ aingĩ nĩ mamisinterpretaga tondũ niĩ ngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa rĩ no njethe rwĩmbo atĩ rwĩna kaũndũ gatarĩ kega gatangĩgwĩtwo mbere wa andũ ngaga ona tiga rĩu we ndũĩ rĩu nĩ ũinĩte na no wage kũmenya niĩ niĩ ngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciaku ciothe tondũ ndiũĩ he rwĩmbo rwaku itoĩ ndigwĩciria he rwĩmbo atĩ rũngĩrwo rũrũ atĩ rũrũ nĩ rwa mũndũ mwĩhia atĩ ũyũ nĩ ahĩtie rĩu atĩ nĩ eka atĩ ngaina rĩu rĩina atĩrĩrĩ ona tua twĩ kanitha harĩa mbere rĩina atĩrĩrĩ Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩricũkwo wahĩtĩria rĩu ona nĩ gospel kwanjagia ndĩ wagweta Ngai mũhunjia we mwene ena mũndũ ũrĩa endete ona no makiuga nĩ twa favor rũu rĩ hena rĩrĩ
macewe wakwa tiga kuherithia na wendo uiye munyendi acio makwiraga ndire mugima mere nduri wona gicugo na ru wakihiteria u ndihiteirie mundu no iria riri andu ni gwiciria andu ni mentality mekirire ate wi muini wa muthugutho ru we na njohi mwe hamwe na hikieru na nduri muhono na niracitithia muno weru airo Jeda kwira bora mweru nena tatu haha thi ucio arakigwa ndakihikariti koguo wakikorwo muhiki mweru na ina tatu yagikoho ni mweru na ndakiri na mbeca thaa ici cia gwikira tatu no mwikiririe tatu nioke tubunje karimu Wataka mutungu nioke tubunje batani atungwera ni mweru tatu ni tugacora ndio yake andu anini bodete andu be ana mwanake ongi gukuragire nake ati ona mwanake muhiki museketari mwanake murata no riri reke njugio mundu ni ari taste o to ria we kenagio ni rori ngimakenie no gakari kanini ugwicirio mundu uthiaga no ria kiria kimukenagia mtu apewe kenye anapenda ya tungu othe ngaige matuma kuri we atungu tio no ngikona no mundu no awaiga mundu ni taste yake iyo mundu ni atungu mutiri taruri he mundu mutumite hari nie ngacokithia ndore wacokithia ndora director itoke aguo kwa aria ndikiwe kana ni mwana kionana nake mutungu na director witu uri DJ Son Emu riu ndia ngeigwo kirathi kiriku we sawa ni tatu timutungu no tatu atigiti no tatu bathe mwerori ungienda guthie uhurirwo mugithi mwega ya mwerondo njui tondu ni ni turutite wira na gaku mugithi bathe uhotaga atia ku mix ngina miracle be o aina ngina ho zambe na gita ona tukihingane ndato mix re nyimbo ciake uguo na hakinya ni kigoco ri ni hothe you are a performer ena je urutaga ku by ena hena je koragwo nayo juga kiu ni kiheo au ti maundu maingi tu ni kiheo ni hinya wa Ngai. And who is your mentor? Who do you look up to? I look up to myself. I want to be me. I want other people to follow me. So I want to be me. No akugusiririe wini muno. No abo soka. Daria githuku ndega ciga. Daria githuku ndega ici. Tuthie na mbere ri. No akugusiririe wini muno. Riria utambitie kuina ri no akugusiririe aini ni ingi tondu riri nie ngikura ri aini ara ndaiguaga mundu aina nyimbo ciake igiri ngaigua ucio mundu ni mwaki ngacoka ngaigua ungi ngaigua ai ni mwaki ona no ni mwaki koguo ri woyaga tactic kanini haha na kage kanini haha uga combine ugatuika we koguo bata ni rwimbo rwega ona bata ona ti muini bata ni rwimbo rwega uguo tugaga ni tondu ndina ndina undu ngiri ni no ukiuga nditagwo Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chumamoto TV nawe DPP ukirikie nigetha Jaine nake aturikirie na ndona twira uria bukagwo by the way ni egutwira social media ciothe angiko namba ya booking no agutunengera na mundu angienda kumenya gwake kuria ni ndu wa hiki atungu atatu ikaraga riri tunengere twire social media uria mundu angikubu social media arafu na booking ndekie arafu tuimire social media ciakwa ni Facebook ni JN Gakuhe official TikTok JN Gakuhe YouTube JN Gakuhe WhatsApp JN Gakuhe namba ya thimu JN 07 ndima ya wira baheria na ihenya 07 na M-Pesa by the way na M-Shwari 07 02 294 089 07 02 294 089 yocio Gakuhe yes koguo erore aitu hothe akuma kure kwa DJ Son Emu akuma kwa Kikuyu Star TV o hamwe na kuria kwa mundu uikene ta Chumamoto TV twagikinya muico na ngurikani uri gitukiuma na mundu uikene ta JN Gakuhe uria kirutete rwimbo mwaki rwimbo runo onawe no nyende uthio thikiririe na ungihota uthio wandike comment ya uge ino ndona kuria wonera thie uge hau kuria wakiona kiria video no
uthio one rwimbo ruu na ucio ngihota gushare niguo ndumereri gikinyire andu ingi a nyumba ino itu ya Mumbi handu-ini ha Kikuyu Star TV ni nani kagitwo DPP na tukumutiga na mundu uikene ta JN Gakuhi akorwo agitwikira ma 1 2 3 hau uguo yocio Gakuhi take it over Mbiriria na Masi tupora wakirugama nakwenda warikithia marikithia nyimbo Kari wa muthini woi nio ithambweri agaki tiga ni we na wendo waku switi ndio ingirita ki ati woi tigana na maragie niende puro pate yaku we wanjarire Nyambura Nyambura no ina muhiki wake ni twarekia ni uguo Thank you for the subscribe hari uguo ha mundu kikene ta JN Gakuhi eni na natukenia muno